Tariki 29 mweri wa gatano mwaka uyu, ino niyo yari ndumiriri ya Minister wa Githomo Professor George Magoha akiuga ati thukuru ciothe cigoikara iri hinge nginyagia namba ya arwaru wa COVID-19 ni ikuruke. Every school shall remain closed, private, public, faith-based. That is the situation. If your definition is that since they are teaching their people online, they are in second term, ushindwe na ushindwe kabisa. So all this noise of saying, oh, you know, they are charging this, they are charging that. Go and negotiate with them. When you decided to take your child there, nobody told you to take your child there. No ona thegia wake gukorwo aheanite ndumiriri ici ciothe githe ari ningi yaugio tariki 8 mweri wa mugwanja. Second term was not there. So somebody who had paid for it in advance should be refunded. If there are issues that happened in any particular school that requires that the parents and the teachers sit down together with the head teacher and he convinces them that, you know, this is what I did, I want you to help me approve it. Then you discuss it and approve. Hau gabere kwerikanite ati thukuru ciaya gukahingurwo mwaka turorete wa 2021 no hindi muthenya wa ira hindi ya icera riake kaunti-ini ya Migori Magoha araugire ati thukuru ciaya gukahingurwo mbere ya ihinda riri riu nikia kiaya gukorwo hihi no guthie na mbere arathie na mbere na gutukania andu. We are aware the virus is starting to look like it is going to stabilize. That is good news for us. And so we continue to be sure that our children remain safe whenever they return. Hihi aciari ni atukanire ni guthagathagio marathagathagio. Mwana uri ungirwe kire mask athie kirathire na mwana ringi no acara ndithirire ni mask iri kwangikara nayo kande guthondeka kanduri ku na mubira agikururagia nyamu icio. Istahili shule zifunguliwe before Januari kwa sababu walituambia shule zitafunguliwa Januari na wazazi wakajiprepare hiyo Januari. Hiyo pia tutakuwa tumejua kwamba ni kweli corona iko, lakini sasa pia hatujajua kwamba iko kweli. Kaunti ya Mombasa turaraniria na Aciari aria marauga ati yagireirwo ni kumukania na heane uhoro wina uma na waraganu undu uria nao aciari kaunti-ini ya Nakuru maroiga. Wazazi wanaumia sana. Kwa zitakuwa haziwafiki viatu sababu ya kula na kucheza. Na hata Januari pia kama ugonjwa itakuwa ijashuka bado inaendelea hivi, wawachane na watoto wetu wakae nyumbani. Na thiko 6 hituku ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩ ruorĩtie mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mecũranie ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo kwa mathukuru. Mawoni mao arĩ atĩ ciana hihi no igĩe na meciria ona ningĩ kwaya gũkorwo nĩrĩo airĩtu aingĩ a ũkũrũ wa mĩaka mĩnini marohanda. Na kuona thukuru itũrĩte ihinge kuma tariki 16 mweri wa gatatũ na omothe president akiana mwerekera wa maundu maria mekũrũmĩrĩrwo cia githomo itinahutio riu kĩriganĩkana hihi kiugo kĩngĩ kĩa Magoha gĩgakorwo kĩrĩ kĩrĩkũ nĩ kũhingwo kana nĩ kũhingũrwo. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui.